Keigua gitanga de manga manga. Lebo Gido Inoro TV, Inoro FM, karibuni sana. Leo ni kumoto wewe. Na kidero niketiga, tiga de kedira nyamatenere rimwere, matuine ikenero moro mondo atanda umade. Netanire kumakero kopoeko, na kororana akiuga sanja mure andwa, kirorana igoro ehogora kiona maya, kimatua divei, kimera netunywe, tuinuke tuimanga joide heta ndietiga. Wegetira etomaga ngoro manga, onandahara, keigua gitanga, de manga, manga. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msaperi. Kwale juma ngebiero ndiani urekiura teria ya nuhe tokefunja watho wa misoke wiretu mwake wanjikarire wiretu mwake wanjikarire. Modo na nabaya siro ane papatoma atomere domere. Karibu sana dhino wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM. Wewe Thunder Family Kunifata kuna muda vinaboa akutanitia doa nile nae moyo wake tishuta loa
najua na kudi huyu wa sasa mekuzidi maujuzi. So select attitude, kubishana bishana, I'm not in the mood. Niko salama, salama, sijui wewe uko. Uko napewa nyama, nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Niko salama, salama, sijui wewe uko. Adonya darwa Ronero wanyu Nemo Gido Inoro TV, Inoro FM Ne Friday Gejega Ate umete nyahururu Takuhereria tumenyane Nani uhana heho ya musi Amare twajeta go muiga Kana papa wa nyahururu Amari kamerene maina Wito moshe ne nyahururu Mwena wake adawanya darwa Watene toria mate jago Yororo kogano ne moshe Wito gano dayo dayo ma Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macdoji Msapiri. Kufundiwa kile kwa ikariko likuwarikyo Akiungale na kumyongerera machanero Agithi nayo kimidhogodha kinguranya Mwisho na kavangeli karete Haya, fundi wa radio Kiwekana niuni watinye mundo na kiatu Chanamba 10 agasote 14 Ogwonongo ndai kudewa yali mpyotale yaku Ogedhogodha nginyama rende kiaga hinya Rendio yako ituite fundi Kimithogodha Rendio yengi ngande aliruku Ejitaga sisi Ekingeria nginya mimi Wethoge gimisi Yendirenda kona Ejitaga sisi Ekingeria nginya mimi Wethoge gimisi Yendirenda kona
Oshetako Uncle Saimo, Budi wa radio. Hey! Dalili kanori anda kurete radio goro. Niko maitarite saimongoro ni hinya. Niko kiuni giratuma kifirwa ni tombo. Kigwa tange guru kaninga imagine. Samina sege iyo mukaga kunjira pole. Makinjira ni mala iguirengo kwa kwimutino. Samia kinjiro na fundi siona serete wa. Wewe. Erendio yake ya dhoko dhiro na tarimbo. Ante what? Idako na engineer sound na Rafael Madai. Wadongo teire, erendio yako itwite fundi. Kimidhogo da, fundi erendio na ndiare doku. Enyitaga sisi, ekingeri yanginya mindi. Wedhoge misi, irengereta kuona. Enyitaga sisi. Rweboro ronero erorwa modo itago ka 90k. Didi no ya Gulf, nero eboro ero. 90k kamso. Gefusha ni gefushoria. Kaiga dire dago kuna. Goria eno neo nyoba. Otoire hudumagira. Miaka tatu nie madeja. Fororiwe neo tariki. Gireo ni heho nyige. Wanawe neni desuja. Didino ya kwa ya ruo. Uimane orirade. Na mateso niegereire. Adaitoma niedegafu. Didino ya kwa ya ruo. Wamianaga mana ikeno. Didino ya kwa ya ruo. Wamianaga mana ikeno. Oshetako 90k. Nero eboro egaro ero. Didi no ya Gulf. Noria kwa kejiga neiri. Kotiga nyabedi gafu. Naletwa ne maisha maito. Waikana no masetie. Waheire mwihoko muige. Ate. Urio kurora mushiuyo. Eni. Hagina kisiwa heire. Tweke wanja inekia dege. Didino ya kwa ya ruo. Didino. Uimane. Eni oshetako 90k kamso eboro egaro itago Didino ya Gulf. Nero ebo rwero. Arorutiria umuthenya wa mothe. Karibu sana thini wa Inoro TV, Inoro FM. Jetago DJ Mark George Msapire. Na mothe deke, dire wika by the way. Na mothe Joy nyamba kuhuruka kidogo. Neranywa tomai. Gwiciria neranyuire soro muhio. Kana tiguo Joy. Asante sana. Rĩu turenda kuintroduce badito ya nguvu. Ken, hebu pigisha hizo vitu tusikie. Todo turenda kuintroduce host wito Kehiki kenyewe wakaende. Endeleni. Badito ya nguvu. Introduce host wito no mothe ndeke mwire twina aini tuhariririo mothe tuna ngorino ya Wempa na the legend himself Kamande
wa Kioi. Kana tiguo. Leo turenda ku introduce host wito in style hiki gito. Hebu tu mu introduce ndio ama kabisa. Twende. Hey! Wakarende. Hey! Yosio. Yosio. Yoyo. Wewe. Wewe. Boss wetu wa nguvu. Wewe. Yosio. Ay ay ay. Wakarende. Wewe. Wakarende. Wewe. Moya ginya irato. Haya. A 1, 2, 3, kamata. Kabisa. Keki. Wewe. Noka. DJ Majaji. Kabisa. Good to see you. Karibu sana. Uhana atia wa matha? Gutiri na uruma. Wĩ thayũ. Ndĩ thayũ no ngawe. Gũkũ gwĩtagwo kwa Inoro TV. Gũkũ nĩ kwa Inoro TV. Na nĩ gũthaka. Nona hii Good to see beautiful dancers. metagwo Thunders Family. Mararĩa rwĩmbo wega. Na mumu na matereva kule marefeinne na kwa kurathie mzuri tena sana. Ni kabisa. Thank you una nĩ kũnyita ũgeni. Karibu sana. Handũ-inĩ ha Joy wa Macharia. Tũmũnyitĩre ũmũthĩ kamira cokereirie. Tũcoke tũnyite mwĩroreri witũ, mũthikĩria witũ, we mũciĩ na arĩa hothe arĩ. Tũmwĩre Mugithi Night officially nĩ wambĩrĩria. Kabisa. It is Friday. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Mayo me sawa. Aini me sawa. Rĩu kuma haha mpaka che. Ndakũra nĩ gũthũngũtha. Tunaenda tukienda. Kujiachilia. Yes. Ni karibu sana. Karibu sana. Friday. Thank you so much. Yes. Na mwiroreri wito, muthikiriria wito, twe live ogethie YouTube acaria Inoro TV, twe live mwena ucio, TikTok twe live na kuno Inoro TV, no mwena wa Facebook twe live page ine ya Inoro FM rekuma thaici. Tuende tukiendanga rebone ruige, ainine aige, twe na Grino ya Wempa, kamanda wa Kioi ako ndani ya nyumba. Ugone kugere ukuma thaici. Nona kamande urekarete hare kama bling awotero mothe uria nyau ciekire kana ne onire mundu uria wakirire kanyau ona ne kuga ekuo takiria karibu sana na asante sana twarie muthikiriria reke tumenye we uramukira tafarira ya Mugithi Night we mwena uriko twaririe thie kuria socials citu ciothe reke tumenye we how is your Friday night na twambiriria jetagwo wa Karindi wa Deithi niä ndä mwega ngendwo ngamenyererwo ngareithio nä må raithi mwega Yesu Kristo ndä må mwemerekia kå rä a kwa Inoro FM Monday nginya Friday thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka no ũmũthĩ twauga tũrĩa mũgithi handũ-inĩ ha Joy wa Macharia sasa nĩ kũnjiwachilia Monday nginya Friday tũkoragwo na Kamonde na Gĩkonyore no ũmũthĩ niko na DJ Mark George Msapere nani mwingine wewe karibu sana, let's go. Adone mega sana tena sana riu ne kuria rwimbo na njira njega yes riu thaici uria kwenda muthikiriria niguo tugwika request after request kaende kakiendenga na karibu sana riu ndenda ku introduce riri Gorino ya Wempa ucio niwe muini wa mbere Gorino ya Wempa haria hothe uri turenda kumenya kana ni mukurino kana no muini wa dasi Gorino ya Wempa karibu sana band karibu sana Yarwa bana wa banda marefe mahanatia haria kita namna gani kinada kehanatia atilio doge sasa tumesonga Gorino ya
manyitĩte mamera tũinĩre nyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩore mũtũgenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa mamanyitĩte mamera tũinĩre nyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu ĩrĩa marĩore mũtũgenie Kaĩ mũtoi Ngai witũ kaĩ mũtoi ũrĩa tari nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ose tũgongorino ya Wempa cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona mazino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoi Ngai witũ kaĩ mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo etagwo ngorino ya Wempa hwaĩ-inĩ wakinya ũratoka ihũro nĩkĩa ũkarigũkana nĩ gũgũkĩa nĩ nduma ya mũtũrĩre ũyũ wonaga hwaĩ-inĩ wakinya ũratoka ihũro nĩkĩa ũkarigũkana nĩ gũgũkĩa nĩ nduma ya mũtũrĩre ũyũ ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka wĩhokete Jehova Ngai waku nĩgũgũkinyĩria rũcinĩ ũthererwo nĩ mũtũrĩre ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka wĩhokete Jehova Ngai waku nĩgũgũkinyĩria rũcinĩ ũthererwo nĩ mũtũrĩre onago tukũrĩ mũraihu naguo mũthenya ũgagũtherera yothe koragwo iganaine ĩrĩa ũrathĩna noracakaya onago tukũrĩ mũraihu naguo mũthenya ũgagũtherera yothe koragwo iganaine ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka wĩhokete Jehova Ngai waku nĩgũgũkinyĩria rũcinĩ ũthererwo nĩ mũtũrĩre ngũkwĩra nĩ ũrirũ ndĩumagia mũndũ ihogo cia ngoko na ng'ongo ĩgatuĩka nĩ oro nginya kwamba ũyũ ndowe gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩenda rĩ ũndũ kana kĩndũ tangĩgwe ndoraga thimũ-inĩ
ngona bisa kamisi maria toekaga ina to maisa to nakasi po atu mga to adimaya yedora utokerere kumagone gosokago okahutia haria hutagia diegorino gaora Zihuaga damenya niwe wa mbere uruguria betoyo makwa itoe ukada jithi koito wito ni atoiria ndaraga kuhikati moikuroko andore methie mekari koi benda mesiria wa teu Kona bisa kamisi maria toekaga ina to maisa to nakasi po adu mga to adima yedora utokerere kumagone gosokao kautiana ya ni goli ora ayo Tikererugo ogoda wakora mwari wa maito abagereria narote amuheti ndakiaga garo haramenya gogoi wasogo thathinde kwihuthira amuheti ndakiaga garo haramenya gogoi wasogo thathinde kwihuthira Etue kando kaino katene asukuru gotire thitima gakiri gobo magana ike atere tamwagire ari mo batai muwe nasi ari batte mabenyidio ike atere tamwagire ari mo batai muwe nasi ari batte mabenyidio eta dojorino ya wempo era mamoji tende kazi na tu live na Facebook Inoro FM YouTube na Inoro TV. Makawa me hore mwehoko ati wahota gugithoma niona mama kiendia ciito ndakiambĩrĩria kũria mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici timeonekie gũta andũ maciambĩanake wĩcokere mĩgũnda thikũ ici timeonekie gũta andũ maciambĩanake ndĩrona ũgĩkĩra nguo tharie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ athiĩ ũgĩthoraga mata ingĩ atĩ ngai iria ciothe irakũiria ngoro tondũ irio tũtũire tũrĩa ingĩ atĩrĩ ngai iria ciothe irakũiria ngoro tondũ irio tũtũire tũrĩa. Yurete Wawaja, thank you. Emma Mwangi, asante sana. Milka Modhoni, asante sana. Nyandaro Trusa, nimekuona. Thank you, thank you. Asante sana. Eni. Loka. Loka. Wewe. Kerageria kunyoa tuinuke ndumeta ndaigĩra tikoega tiga meciria ndĩkũgũrũka mũnyaka waku Ngai ndĩoĩ aciari aku na
yakwa nĩ ngũigĩre mahĩtanageria mĩaka Kaende mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũire macira igoti-inĩ na mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũire macira igoti-inĩ Voko kuria gitibira wakuma na ndingĩenda ndeto ikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ akameci tũigware nĩ ciwaine maithe-inĩ maku nĩ nyonaga gore kĩhũrana niĩ gatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa gore kĩhũrana niĩ gatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa Geideka sana Daniela Kato, asante sana Purity wa Manja nimekuwa na huko ndani. Emma Mwangi, thank you. Ukabito ne atigete mugambo agatigĩra na kĩagwĩto tũtikanahikanie mũraga nĩorenetio ũru ndĩ cũcũ mami wanyua ikĩtio nĩ ndandi atũraga wakĩarĩa wake yahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti akĩona wega matigare yahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti akĩona wega matigare Etagwo Gorino ya Wempa live on Facebook Inoro FM, YouTube na Inoro TV, TikTok na Inoro TV kogwothe Razariria na ruode waku Yena heho idihoragio mokikoge Amerikana emeromo na bodire Gomero Joy wa Macharia Tugia tena nietizamanda kuonana maitho Kwenyiitereire No, ora, kidogo Etagwo Gorino ya Wempa arauma wa Buruo mothe turaina rwa Joy wa Macharia aria hothere Joy wa Macharia, this is for you. Twambĩrĩrie rĩngĩ oro wega no mbere ndaireke tũkũrĩa twĩ live mwena wa Facebook page itũ etagwo Inoro FM, YouTube twĩ live kũrĩa kwa Inoro TV, TikTok na Inoro TV koguo the tũrũmĩrĩre reke tũmenye we ũramũkĩra Mũgithi night we mwena ũrĩkũ request yaku reke yũke tukotukanĩria wega. In the meantime geithĩka sana Jane wa Gĩthũngũri, John wa Mũrugi, asante sana ona Kenyua wa Irato, Admiro King'ori wa Magumu, tuko pamoja ndani ya show. Asante sana Tobri na Roro wa Jaba, Roro wa Joy wa Macharia, tupige hiyo thenge no thenge ona wamethambia no ĩrĩnunga tende kazi mbura gũtakĩrĩ na matu Dio mirero tararia na ruode rwaku Yenda heho idihoragio mwakikoge Amerikana emeromo na bodire wega Tugia tena nietizamanda kuonana maitho Penyitereire na thutha kũnyitĩte ciande Yoikeno biũ ningĩ mwĩciria na ũgĩ Thenge ona wamĩthambia no ĩrĩnunga Ndĩciragia nginya hona hatarĩ iroto ndingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku igarima magitinya mwahũthĩrĩte no kainũko kĩnungaga ndakairia rori tugia tena niĩtizamanda kuonana maitho penyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mwĩciria na ũgĩ Ndekeno thenge ona wamĩthambia no ĩrĩnunga Asante sana. Geithĩka sana Jane Wanjikũ wa Sun City ndani
Otino ratio no geruta bidia igainde Mukaigwa ngisaya nege ya kuria kana kunjua Kanoru gari ndo kaigua ngigwita ureire Tugiate na nietita manda kuonana maino Kwenyiteire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mwĩciria na ũgĩ Ndege no lengeona wĩra biona ĩrĩnũnga Wapi makofi ya Gorino ya Wempa Ugonugo Mugithi night kuhana umothe thĩinĩ wa studio mugeni witũ etagwo Gorino ya Wempa na thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tuna mugeni ũngĩ wĩtagwo kamanda wake hiyo ni mzee wa kazi nĩ ũkorwo agĩũka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. In the meantime to live mwena wa Facebook tuga page itu etagwo Inoro FM mwena wa YouTube na Inoro TV TikTok nĩ Inoro TV koguo othe ũgatuĩka mũrata witũ twarĩrie reke tũmenye we ũramũkĩra Mugithi night we mwena ũrĩkũ. Asante sana MC Chapo ndakuona ũragwa Kirinyaga tuko ndani tena sana Admiro Keng'ori wa Magumu ndakuona uragwa kũndũ gwĩtagwo Magumu tuko ndani tena sana geithĩka sana Irogo wa Sun City nimekuona Suzi nimekuona sana MC Chapo salimika Father Mutero geithĩka Naftali na wenda kuona mũndũ wĩtagwo Jenga wa nyina wa Mũkuha ona we mũtambo-inĩ nĩ cithi na bena gũka tondũ rwĩmbo no hĩndĩ twambĩrĩria twĩha nginya ciahanda thaa mũgwanja cia ũtukũ so mambo bado ndio mambo imeanza. Thank you. Etagwo Gorino ya Wempa twende kazi sasa. Emi igwa sama okawe oi Eni Anyonera muyetu mukawero moreri Muyetu tari negene obeto kaya kedaga Iwane ondo gikoma na deo etegitambaya Aguo ya mandodo iyo tosia Muyetu mwega muno na mumadu muno na moyari yangeni Etoro agathukia kĩongo akona wega no athiĩ Arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩire Ũgecirie wĩke ũru acicoko mũciĩ Ũgecirie wĩke ũru acicoko mũciĩ Tabite jisiame ke mosaria na dira muona Abereria ya Mugithi na korosia no ene wathie Athie kinya nyama kema kamorore gari cia gwitũ Ero hayu ndakinyĩte Aithori maitĩka Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mweri ageni Ahetwo horo agathukia kĩongo akona wega no athiĩ Othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre Ũgeciria wĩke ũru acicoka mũciĩ Ũgeciria wĩke ũru acicoka mũciĩ Nĩ andũ aitũ erironda rũrĩagĩra Niĩ ndirenda mũndũ ũngĩ ndĩrenda oro maci waithĩra Nema ciothe cia wendo Mugithi tũthiaga nake Irĩ handũ thiaga nyingĩ Ũgũcoka mũciĩ Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni Ahetwo horo agathukia kĩongo akona wega no athiĩ Othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre Ũgecirie wĩke ũru
Sapa kwa musie Oge siri ya vike uru
ithugaya tomanirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũng'ũ nĩ nyakero gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩgata. Mugithi Night, asante sana. Thank you. Mugithi Night Inoro FM. Kwenye Facebook, YouTube na Inoro TV, TikTok na Inoro TV. Kuguonde. Enjoy. Adaito muti korone higa. Endo kio bana uthigu wa mwere. Na wendo haka yorumenya mo. Inya wito uma kuri Ngai. Aria tokoretie matiyũra gĩkũyũ no ithuĩ twarĩ kuona no ithugaya. Onesimus Ibrahim, asante sana Roy Boge Koyo. Kade Salim, asante Karanja Salim. Thank you. Kũrathi mũndĩ nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũkagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ nĩtwaikura. Asante sana. Mwenzangu Peter Ngogi, asante sana. Kwa mitamboni Jack Maura, asante sana. Wote kwa Inoro na Mugithi Night Radamaka. Thank you. Maraisi mũrona ikĩrwo aingĩ matiarũire tũkĩrũa angĩ matirĩ na matana tĩri gĩkũyũ twĩmenyerere mangũ twaingatire nyakero na mũgambo tũkiuga marothũrwo nĩ ũtheri wa Sokera hau. Rewind. Hau anasema kidogo. Nikatoka nisokere hau. Etagwa Gorino Gamba. aingĩ matiarũire tũkĩrũa angĩ matire na matana tĩri gĩkũyũ twĩmenyerere mangũ twaingatire nyakero na mũgambo tũkiuga marothũrwo nĩ ũtheri wake. Nyumba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũkagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ nĩtwaikura. Thank you, Sanisa. Itua manoru na gavanoru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta guo. Igua sama. Anabi nĩ aingĩ gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mũtwĩre atĩa mũgũtwĩra atĩa tũtarĩ tweho na mũgo wake virũ rĩakuire kĩrũmire kĩaiteterera itua rĩa Gorino ya Wemba. No, we're in studio. We're talking about Mugithi Night. Hey! 1, 2, 3, kamata. Oh, Kanaka. Thank you so much. Gwetagwo Inoro FM koitwe live nyondo wa Mugithi Night na kuni mwena wa Facebook, YouTube ni kuria kwa Inoro TV, wathi mwena wa TikTok kuni Inoro TV kugwothe ukamukira mwagoyo na njira njega. Mwini witu umuthi thiini wa studio etagwo Gorino ya Wempa, tukumwereka ta ithatu guo tuko tukimumenya tumutaukwo wega niguo wa muigwa handu ukamenya no we mwega. How are you? You're singing beautifully. Uraina wega muno muno. Ugacoka bado kirugamo ni kiega na ke Ngai agakuhe ndonyi. Korwo ndakwĩte nĩ rĩ. But you're singing very well. No twenda gũkũmenya
rĩngĩ na marĩtwa maku twambe tũkũmenye wĩtagwo atĩa nĩguo mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ akũmenye na gũtaũkwo wĩtagwo atĩa marĩtwa njĩtagwo Ngorino ya Wempa Ngorino ya Wempa wĩtagwo Ngorino nĩkĩ na tũtirona kĩrĩa kĩremba Ngorino karo atĩrĩrĩ ndarĩ mũkũrino warĩ mũkũrino ndarĩ mũkũrino ũkĩruta kĩremba ndiakoretwo ndoha no ciarĩtwo mũrĩ akũrino kwenyu kana nĩ kũigua ũiguaga ũigu icio ndĩ kaũndũ kau ũguo thank you so much kwanyu nĩkũ gwitũ nĩ kũrĩa Murang'a Gabati mwena wa Murang'a Gabati o haha kũhana atĩa mwena ũcio kũrĩa uma kũgũtirĩ na gathĩna wambĩrĩrie kũina rĩ tene mũno ndĩ kĩndũ hĩndĩ ya corona hau ũguo 2020 yes aha na kuma hau nĩ gũtwarithia atĩa wega biũ wĩna nyĩmbo rutete ciaku aca ndorete nyũrete kũruta rwĩmbo rwaku angĩkorwo ũguo nĩguo ũraina na ndũrutĩte rwĩmbo wakĩruta wa matha nendo tunengere social media handles ciaku rĩngĩ Facebook mũndũ angĩenda gũkũrũmĩrĩra angĩkũruta kũ rĩngĩ kũruta Twitter kũruta TikTok guothe nĩguo tũmenye tũngĩkũnyita atĩa nĩguo nĩnjĩtagwo guothe nĩ Ngorino ya Wempa guothe Wempa nĩ WEMPA yes kuguothe unigwa TikTok ungimwenda caria Ngorino ya Wempa wamwenda kundu gwetagwo Facebook kuguothe Ngorino ya Wempa TikTok na handles ciothe murumirire niguo akorwo agikura kimuziki nikurikia turarikia tukunegera kipindi cha salama in the meantime na andu aingi muno me live ni itu mwena wa Facebook kwena andu aingi muno ni wageithio ni Jane Wanjiku wa Sun City ndagitheka muno wageithio ni Kenywa wa Iratu ni wageithio ni Moikia Muthomi Mirenga ya wa Kabati Danishiri George Totia Robert Mushoba acio nange ingi me mutambi na njira njega tukunengere kipindi cha salama ndagika 15 uguo niguo turikirerie niguo thutha wa ndagika itari kuraya tuko tugita muini witu wa keri na none other than Kamande wa Kioi twende kazi Ngorino ya Wempa kipindi cha salama sasa twende kazi ukanake anyitiro neke ondo gya gutuma yende vai aucio adeire thi kiuga kwenda kuma kume otani wothe ndewa wikai yakwa ya keri ndigio ndogimwe ata enda kimuheki maito kumuhei Yenewe wadeire thi inyo yothe ni waku nyumite nyama idecia gutura kwonete maito nginya riria koiba thina ona ndumangie guthura kana makwagire kene ona ria tuciarani yendigie kwagira kene wibata gukira taitu ni uriria okauna no kiuga ya waitu ona kimuhegi maito kumuhei yenewe wadeire thi inyo yothe ni waku nyumite nyama idecia gutura kwendete maito nginya riria koiba thina Kana ni besa kana ni mitoka bega isite kyoto makudo one githie thino yone akigira na nyoba negi dinge no gemwe atawe uri thana wendo muinge twende kazi twenda kimuhedi maito kumuhedege twenda kumuhedi maito kumuhedege adeire inyo yone ni waku nyumete nyama idecia gutora kwendete maito nginya riria koiba thino mitoka bega isite gituma kuthu one githie thino yothe kingiraga njuba negi ndingi no kimwe atawe uri thana wendo muingi eki maito kumuhei ndine wadeire inya yothe ni waku nyumete nyama idecia gutura kwendete maito nginya riria koiba
maitũ witũ agĩtũmia kuire ndako mĩrike ndai na ndaigana kũruta mawĩ na njiaranikia kĩra maiĩ na gĩkĩoga nyondo cierĩ maitũ mũthoniĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigo kiko na no kĩondo ivana thombe hiyo ndio wazazi akina mama okanaka hedire ademenyire kemiri agĩthoma cukuru gatoyo na sade tokagira tene okandera ndoro abio twetio nĩ wariwo ndokara tina gũkoraga ũharĩrĩirio tũinya twega karĩa mawĩ na nokĩonaine akua ngome mbĩrĩra-inĩ maitũ we tũkariganĩra mbũiyo ipaki maitũ mũthoniĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩondo ivana thothe Okawa Hilwa Sama Samora nitiraga kaine nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mami manderire na thĩna nyitĩtie mũthiori ndoigana gũkua ngoro thire waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũiga kũrĩhana kĩ nokai angĩkahekana kaire tuwe nokageta rĩtwa rĩaku maitũ mũthoniĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩondo ivana okanaka hendi hau ĩrambita kuja gũkuja nitiraga kaine nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mawĩ manderire na thĩna nyitĩtie mũthiori ndoigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩka kũrĩhana kĩ nokai angĩkahekana kaire tuwe nokageta rĩtwa rĩaku maitũ mũthoniĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩondo ivana Endiwa Okanaka Igwa Hey Come on jari kaire tu akokuo Takarore na ngociothe one mana nĩ kerũtanie rĩtwa rĩakwa kananire niteire utia wĩigũ rĩa gũtuma tũina atikũrara mwendo-ini nĩ gũthuka thukwo nĩ wendo Okanaka Etagwo Gorino ya Wempa Biliska Amos nenda kuona na modo etagwo Gracie Maris Engineer Josephat wewe ĩrĩa wona agĩũka kwanyu kũhoya cumbĩ na cukari thimami akoragwo ndũmĩte ndokaga kwanyu nĩ guoguo netũite Utia wĩigũ rĩa gũtuma tũina atikũrara mwendo-ini nĩ gũthuka thukwo nĩ wendo Gorino Wempa wajua mwerore ndako na kinya kwa wako mewa kama sheria wewe Ngai nĩ mĩoya mũndũ Ngai nĩ tunyaga mũndũ Ngai nĩ mĩoya mũndũ ningĩ nĩyo tunyaga mũndũ tũina ndahoya ndũkandunye gaka na rĩtwa rĩthena rĩa mwana utia Sauti ya wĩigũ rĩa gũtuma
Otikorora mwendo wa wini Negozuka gukondewe Kipindi cha lala salama sasa. Bas. Kaine mioheaga mũndũ Ingĩ nowe tunyaga mũndũ Nahoya ndũkandunye gaka Nahoya ndũkandunye gaka Na rĩtwa rĩithe ndarĩoka Utia wega. Utia wĩgore gũtuma hoi. Otikorora mwendo wa wini Okanake. Haronira kanga. Santa sana. Evantika tarantika monene. Salimika baba. Ndio mwana wa YouTube mwana wa Inoro FM ndio mwana mwana wetagwo Samuel Washiri. Aya. Yo yo. Wewe. Mwale wa maitu tiga gwĩtigĩra monaĩ au tũkinyĩte twĩrerete na wĩra kuma tathutũkania ya kũrĩa na ikũmi naguo gĩa na mũigua ciarehire kũng'aga ĩkũrĩa na kũnya twatũirio nĩ ng'aga ya igwa ĩrĩragĩa na rũkũ-inĩ nĩ ng'aga kũigana igenda kũririkana thĩna twanerirwo naguo na tũigĩte na ndogo ta riko rĩa gũtigwo DJ Pius nenda kuona Samuel mode toko Mary Warowe. Aha. John Gashohe kwana te ku John Gashohe bro. Caroline Ward. Ye maitwairi motire no tukuhota muneko mweko narigito ciari gicaneire thoni akirwa thie na mbura yure murinde makinya mare amugayo kavide bodu mutu yegethe atenga maitwathire tukiona kihano tugithigona baba na wale wa maito tugitigo guthirio kiarutire okiriko mama ndaturugoyagia turaga kwa katha Eliwa aturaga kwa katha. YouTube. Wewe. Caroline Ward ndio kuona mode toko Mark Dome. Mode toko Anthony Wanjoi na Henry Njoroge. Yeni na Charles Mwani na Toro. Wewe. Yetodoro gukoro nuga arore Kenya-ine baba kundete heire agambaga tandu ahetanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio ari gatinda kabere azo inegene na bintu nakwari gicanjama akiruma muthuri gotha ria kiurago cira wa ciro akihunjera meketandatu tugitigorio hwaini na more wa maitũ Asa. Enda gũkũrino ya wemba. Kende kazi. Salma wa buru. Kijana kushoto. Twatigirio gĩcagi ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgereire gĩca wambĩni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga ngari kĩmakĩanga na njĩra baba witũ ahũrwo atwarĩrwo thibitarĩ ategũigua gĩkimango-inĩ riboti ĩyo kamama ndarĩ oĩ ona narekirwo rĩngĩ Okanaka. Wamboi wambo zambo. Salimika mama. Tunaona Wamboi Swagos. Wamboi Sarugatea. Yes. Hina wala shamba. Brenda sana. Wewe. arĩa thũikayo ti wehuwa nĩ twathire ũkaharĩ matũka gwatũethaga gaitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino ĩkaini arũmĩagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiganwa wakora thaigima nĩ twagĩire indo maitũ
komaga yodo akuna karigo odo sionyo lekeriga ai wenda tukita ke hema odo meno nikuga ono ginya tuge one gya kwira matini iguga tandare ku amebi desira ya tandare ku tiga dio sia wadujire ige tsora ku ende dia sangagia muno dia butongi kugira 1 2 3 kamata endio kanake adwa marefe to hei kayamba tupatie ni kayamba marefe wega hivyo tu pole pole hivyo wewe etago Gorino ya Wemba wapi nduru yake irahura ngita na muthoi wewe andu marori atiriri ndamenya kure SMS yo yathi anapiga gita na kushoto arajira atiri Mark George acha nikwambie kwa TV tunaona hiyo gita iko upside down Gorino ya Wemba ahuraga na umotho uko kwa umotho ni first officer Muraya arauga maze uko juu uko juu sana eni ona mundu etagwo ikua wabo cinya kugeithia sana arauga uko sawa tena sana ni wageithio ni Banema Raj ako ndani Jane Wajiko wa Sun City thank you so much thoita wawa goini akugeithia kama wa ma speaker na ni wageithio ni MC Chapo ekundo gwetagwo Kagumo Kirinyaga twende pamoja mpaka tamati tutaturekereria no mbere aturikireirie ni twiwe na nduteri uguo ngenda kugeithia ringi mundu commentate ginya hagu kinyete na ni twiwe ni uru ngethie utamatamburite niguo nini kugeithia mundu gitu mugo wa Gikambura na Joy Kaso tukageithia mami na baba assistant yako eto Kaisi Kanjeri salimika sana yes hali yori tukageithia mundu gitu Kaido ndakugeithia muno yes Nwarekia ndokoithagia andu othe ndokoithagia Jesse na ari othe makundumite ngeithi ni ndamageithia to ningi muno ri akimagithikire hau thank you so much na wena team nene muno iragu support mwena wa Facebook memo ino cio makiuga Gorino to the world ukienda mtaani salimiana sana and we are glad we hosted you thank you so much DJ Mark George ndona andu me mitambo-ini muno ni ndona kumarwa-ini ndona mundu etagwo Unbrilliant ni ndona Wachira Tatizo arauga geithia andu othe akuria Mwiki by the way Mwiki ni kuria mucii mimi mse wa Mwiki kule Kisirani ya Mwiki wewe haria matatu tao ni gukora makiuga mbao wewe Mwiki Kasarani na mukegeithirie MCA kou Sam Kago na mundu etagwo Wachira Tatizo arauga tugeithia andu a Mwiki geithirie mundu etagwo Kieru arauga ati we ona ni wageithio ni mwitagwo Joyce Mariga Peterson Hernandez Phyllis Ka Amoza Lino Sami Johnson Wajiko Wamboi Wamboza na Kevin hiyo acio mekondo gwetagwo live ine ya Inoro FM na kwena bado me live ya YouTube YouTube tugire ni korea Inoro TV na Inoro FM ona TikTok tu live Inoro TV yes thank you thegi muno Gordon ni uri uratunyitira mwena ucio wa Inoro Inoro FM haria mwena wa YouTube na Facebook mundu etagwo Gashohe asante sana Gashohe na Joe Modie mwenda wa arauga ati eno Gorino ekuo Taraba Bullets kayo wagithaka inaweza na Wajiko Sun City arauga Gorino ako top na mundu etagwo Jessica's asante sana Mary Michael kohana tia kuna ndo me Facebook Jega wanyina wamo kuhani yako geithia sana George Muhi arauga inaweza kuweza ona Onesmus Muhi ekundo gwetagwo Jiro Emita boyne yes eno wageithio ni Suwa favorite magazine ako mitamboni tena sana ona Mufia wetagwo Father Mutero ethiine wa mugithi Mufia asante sana Mufia na kinya Mufia ekundo gwetagwo Nyeri County arauga mugithi roka very very nice na mundu etagwo Thank God Jogono naenda kuona ona mundu itwa kuria account etagwo Mugendi asante sana arauga ekuo muno mundu etagwo First Officer Muraya ona kegusine guguthomete mundu etagwo Engineer Sam asante sana na Rafael Mathai riu ri ndiamenya kana badi ikireredi ni undu wa badi tuko salama so netwarekia na Gorino na ni hindi riu twambiriria ndina twarafa aya ni ucenjirie yes
Nĩ kuga rĩu ndĩti yaritũrie rwĩmbo wega. Tũgwetere mzee wa kazi. Mzee wa kazi. Nĩ ũndũ wa gita. Na twĩre Kanyau kakinyirwo nũ. Akunyage akarĩra. Na mwarimu wake. Hey, wapi nduru ya Kamande wa Kioi next on stage. Ya Kamande wa Kioi. Wa Kioi. All the way from Murang'a County. Murang'a, umete Murang'a. Nĩ arũgamĩte MCA. Akĩgĩa kura 6. Ona andũ matiamũcagũrire. Ona nginya mama. Nginya mama. Na baithe nĩ uga atĩrĩrĩ, kwenda tũhe story atĩ nĩ athiĩte matu-inĩ. Agisoka. Ona yagutuhe uhoro ucio. Kahora. Karibu sana. Thank you na karibu sana Kamande wa Kioi. Rĩu kuma haha tũrathiĩ buruguto na tũgwa twĩ live mwena wa Facebook. Facebook nĩ Inoro FM, mwena wa YouTube nĩ Inoro TV, TikTok nĩ Inoro TV. Koguo the tũrũmĩrĩre enjoy mwagoyo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi na ndĩ haha handũ-inĩ ha the Queen of Mugithi, Joy wa Macharia, and hopefully she will be back very very soon. Nani njĩtagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine? Nani mwingine wewe? Wewe. Twende kazi. Atenele mwana wako. Thayo. Thayo. Thayo wewe thayo. Muno munene wakwa thayo we mwega. Yes, Mark George. Ni kwega muno. Baba, karibu sana baba. Mureruha. Konyora aria wega. Ndĩrĩa konyona ũguo. Weruhite. Arakarĩte thutha ũyũ. Ngĩkinya kambitire. Ũngĩtwo libino. Etagwo mu light skin. Amona, na kinya gatambaya kidogo. Mwĩre ũguo. Ndio kũmahĩngĩca kidogo. Karibu sana baba. Etagwo Kamande wa Kioi. Karibu. Rĩu nĩ take it over kuma thaa ici twarafa rwĩmbo. Nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ciana wanoge makosa tena sana. Gite ĩkuma thaa ndĩ. Nakunya? Ĩyo ĩkuma thaa ndĩ ũmũthĩ. Tiga nĩ ũkuona. Ndiramekunya. Tatu. Tayo. Twende kazi. Etagwo Kamande wa Kioi. Sasa nĩ buruguto. Tuikare na Friday feeling. Wetagwo Mugithi Night, Inoro TV, Inoro FM. Rĩu twĩka mũrata witũ. Ete mũrata. Tukule muziki sasa mpaka che. Tũtirainũka itiguo. Kandũrainũka. Nĩũrainũka mũthikĩrĩria. Hena andũ me majuu. Andũ me US. Nĩ hĩndĩ rĩu me mathainĩ mao ma yes na nĩ aingĩ mũno kwĩna andũ me Germany, kwĩna andũ me Qatar, andũ me Dubai, nginya Uganda kũu nako no diaspora, Tanzania no diaspora, na marĩ okuo nginya mwena ũcio mothe nĩ aluta watu wako ndani sana. Thank you. Twende kazi Kamande wake.
githie guthukia kwende Wakamau Wakamau coka gwaku Wakamau Ugure menya ni kwende Wakamau Marituri-inĩ magoka Wakamau Marituri-inĩ magoka Wakamau
ndacokanĩrĩirie mbia ngĩtiria mĩrĩra gĩthiĩ kĩcaria gatuka cauri moyo gatuka karĩ kabande na nendagia ndĩta tondũ ingĩaingĩrire thĩinĩ nĩkaiyũrai gatuka karĩ kabande na nendagia ndĩta tondũ ingĩaingĩrire thĩinĩ nĩkaiyũrai oina igĩtega duka kanini gakoro nendia mũgate na iria gakarai igĩtega duka karĩ kanini gakoro nendia kanyoi kanelu gakarai Mapeto mzo Aruga gatuka fane Samuel Wasiure da konona na Luce Warwe All Kim Wali pesa itire mato kajure wakioi Ungoto inonjo kiranga asisani Dade keto ne mokara kohea akurio Okana maedi kalma odhunari Dade keto ne mokara kohea akurio Okana maedi kalma odhunari Weinda igetega tukakare kanini dakoro Endya mogate na iya bakarari Igetega tukakare kanini dakoro Endya kanyori kanyori bakarari Kamande wake oi Henry Walero wa Divino Yembe Henry Walero Karaja Aya Eile Kamuduri Ona Covenant mwana wa Memblino Ili mwana wa Shira Tatizo Karo Kamaja Kidere Rihana Mono Karo Kamaja Ida kama na modo itakuwa masha Wageni ni S-Ben Aya Dan Wasita wakamade wake oi
Mwiki, asante sana. Kaja tuko kwa idhiri Alice Nyoka vye mwana wa Mwiki. Yedi. Wewe Okanaga Heni Wamboi Wamboi Salimika mama. Thank you. Imwashama Kokojuga ni wasingo mada Tokajea wafiru adio Nikyo chukaga tena confidence Iraya tene kore upakari Yoi nekena wone kukodiga soka Nide kuya uto na diga soka Wakio inekena wone kukodiga soka Nide kuya uto na diga soka Okanaga Nataka kama wale wakei Mwagini naija Asante sana. Tiga kweta nebo kwa mundo Ewe ngombe botaka mutheji Limwe digo kone sansaga deja Nondori angero ni wasiko manda Ewe ina kiana wone goko diga soka Wakio ine kuja boto na diga soka Ewe ina kiana wone goko diga soka Ine kuja boto na diga soka Wakio inota kurita Doka niño nagata kuri puene Toria kero kuira ede ya bongu Nano kyo kenge chendaga kura Ewo inde kia na one goko diga soka Ena nide kuda goto na diga soka Ewo inde kia na one goko diga soka Nide kuda goto na diga soka Salimika sana mama. Ageka bebrodi. Aga ideka mama. Kwenda kuraga turage turieli. Tiga daendi yoko digioka. Ona njokaga tende mure pore. The innocent indire da mwikodo. Ewo inde na one goko diga soka. Nide kuja goto na diga soka. Maki Georgie, tekia na one goko diga soka. Nide kuja goto na diga soka. Ewe, hiwa sama. Okanaga. Heri. Bewa Fabiana. Salimika baba. Shamara. Heriwa. Osipidi jegarida kuona Ona Moses Singare Kidiria Christine Mono Aya Junior Twende sasa. Twende. Twende. Toka.
Arauga nĩgũthiĩ rĩu. Harĩ wa mwena wa TikTok Inooro TV nĩndĩramwona mũno. Sana mwikia modoni Sabina Moihari salimika mama. Wamwa irio kemoronya ya Mombasa ukimwira ukamwonie body Jesus mugicoka ndagiaragia na mogo na twakurio atwira tena na twakurio atwira tena mami wito nekewetire baba kigaruruka agituika kigere muno magima arerageta mwana atuboaga riria rekatakio atuboaga riria rekatakio. Tuko live Facebook Inooro FM, YouTube Inooro, Kamina Inooro TV, TikTok Inooro TV. Twende kazi. Reumetuwe ria baba vitwarega niratonia abi tometuwa vane tochi dadi vito nego kwa twirore dadi vito nego kwa twirore mani vito nekebekire kigaruruka agituika kigere muno mogima arerageta mwana atuboaga riria rekatakio atuboaga riria rekatakio riarabo okanaga haya nako na fast officer Muraya Rirorarura aikara mwito wera wake dadino kuria niukione niekianyauri irirakaya nikoya wendo guthe irirakaya nikoya wendo guthe mami mito nekebekire mama kigaruruka agituika kigere muno mogima arerageta mwana atuboaga riria rekatakio atuboaga riria rekatakio. Jose Mwambia nĩndakũona na wambũi wa ngaro ya Equity Kasarani wara wajo kĩndakũona o rĩngĩ haya ekaji wikitiviru kumatengerio nĩ andũ anyitĩte kairĩtu kawaku tiganisani Muraya na Masai dadi wito nĩangĩotirwo na thayũ dadi wito nĩangĩotirwo na thayũ mami wito nĩkĩwekire kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgere muno mũgima arĩrageta mwana atuboaga riria rekatakio atuboaga riria rekatakio. Enima hetawa kamanda wa kioi giteka sana Atlantika monene Luce Moi Biaine salimika sana Igwa Bendo wa chapone da kuona wikitiviru kumatengerio nĩ andũ anyitĩte kairĩtu kawaku tiganisani Muraya na Masai dadi wito nĩangĩotirwo na thayũ dadi wito nĩangĩotirwo na thayũ mami wito nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgere muno
ta mwana atuboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ atuboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ igua cama yani kaenda ay roganake igua Karajo amesigine da kuona arauga kugeithĩria kamande wake wina wa Karede very smart aya Maria kohana ate mwana wa Lovington Maria ni thengio mũno mwana wa TikTok no ndiramwona ũkĩte mũno aya mwana wa TikTok Inoro TV nĩndakuona Aztec Technology nĩndakuona nawe Gabu Pianist asante sana arauga ngũgeithĩrie Tony Wajera Rosie arauga moto kabisa Wajera Rosie etagwo kamande wa kĩũi sikia gitaa Sikia gitaa
Ndrona kore comments ine no miau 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 miau. Bueno TikTok na Inoro TV. Bea wakwa gotiare ona nyenje kale tega kanina. Omo dio kagwa kwa ariro sire kai karekia. Sire kai karekia poeto. Miau kapusi gakwa. Miau kanyahu gakwa. Miau kapusi gakwa. Nigakuire. Joji Tatia. Salimika mama nimekuona sana. Wajera Rosi. Orauga wariraga muno waigua karwimbo gaka we mwana. Ikio kiretereirwo gukometwo kajiguagĩroja miau ũkanyua nini miau miau ũkamenywo nĩ ndoka ũkamenywo nĩ ndoka na ndĩma miau kabuci gakwa miau kanyau gakwa miau kabuci gakwa ĩgakuire. YouTube Inoro TV ramona mono kira koke diwera takeiwe kaki nyagia vitreji ando machete kadia ekapusi maiga kande kachini maiga kande kachini awakiro miau kapusi gakwa miau kanyau gakwa miau kapusi gakwa. Anima. Kia kita. Noma si noma. Noma sana. Anima. Vini sami kera wa HSC. Na buara uga. Wana YouTube ne drama wana morogo miau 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 Robert Mwagiri da kuna Ramike Njoki Eni waro ena Jamia Potter Eni na moro etako Samuel Dhuo Rauga wakerede ekwo sana James Jenga Eni na moro etako Bernard No miau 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 Jafre Getare Kaidania Kerenya ga mama. Merishini da kuna Merishina meri waro Atetrame Njoki Ruga kamande wake aina gotayo Peter
ndakona na Rob Mwagi arauga pipi so wikia muthambio nake Joseph na mundu itako Keiro wa Jena Okowa Junior Usiache motore amematu arinondo wada uzire nando atega kakana ogo karare yani atakule nombego bari akio idere atega kakana ogo karare yani atakule nombego bari akio idere atega kakana macho mana tama wadu odongoria kutuyo tunoragira tu na chotoido Karaguchabusia taende eneliorea utuya twendagiria maka nareiniero egucokete tare aba mamare orea ucheje na gikombe na nyau Gorino ya wampa Hiwa Shamara Hokanaka Ewe kama uneda kuna kumoba Wilson Kirago HSC Wakarede Esmat Kabahabu Nyaketato Nadi Japani Gora Ngivotiga Winanda ya mweli umwena Naitana vie Neno nagata mweki Muno nagachari Kare atotira gera Naitana vie Neno nagata mweki Muno nagachari Kare atosina gera Atiga kakana Matomana tama wadu Wadongurea Otoira toragira toyo na chotoido karabuchabusia taene eneliorea otoira twendagiria maka nareiniero egucokete tare aba mamaleorea otete na gikombe na nyau Eniwa Kibu Adeni Mwagi Joseph Sandra Eniwa Mudenyorea atokorie togekiza atirire ateriko isindira pie okejera igakagorene adore nikisanoka ino ni gukuya buro okejera igakagorene adore nikisanoka ino ni gukuya buro atiga kakana matomana tama wadu odongorea oduyo tunoragira na chotoido Karabuchabusia taende eneliorea otuya twendagiria makara nareinioro egucokete tare aba mamaleorea ucheje na gikombe na nyau Gaidaka sana Mankush Ako mitamboni Bishop Paul Kuria Mankush Modo tawa Jojo akabanida kuna Naivasha na Richie Spice Katshiro Eri na modo yutago Sara na Sam Hong Kennedy Ken na Karim Mwagi asante sana na muthoni ore inaga nyimbo cio ngechirite ya gukorete rimwe kano gakona-ine ukinyaga thubu nae no amona wekirire miwani anu gakona-ine ukinyaga thubu nae no amona wekirire miwani anu ati gakakana matumana tama wadunguria utuya tunoragira turi na chotoido karabuchabusia taende eneliorea utuya twendagiria makara nareinioro egucokete tare aba mamaleorea ucheje na gikombe na nyau Kamanda wa Kio Ihimu Serafu Higua kita wa mala Hoka
Loca, loca. Ale, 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 acá. Joseph Kihejo, asante sana Ruga kama ndio okoge wa Friday. Odewetako Jamia Portals. Atema Tumaha na Tamak George. Osawa. Moreno Samuel Duo. Ruga na Gedu alegea kwa. Odewetako Stanley Mwagi. Wewe.
Mwetu wale wako kenyitone bosa na kokeka mwenda zero no keli wale kokiana sama tato zero yuna gizra eola wakoreria karibu ena maria waguthekia igera na buikare wakwago getuika bakingaribe nembara matinga ginyarori matatu ona babi basono kivikiri meirikiri ona magoro imbebu na isizo iketa nera pati ogetwe wakiongororia keato ya gizagi Koika tata mwisiki nyama siaraba kubegera siakusiodere mwere mwekorero nakiyoyo kikeogora gwakoga twekare echamuko neabaroti madeko nemaraiga utharia noire tiare tigida naria menaide nikuigua ruo koro gituma nore wondi ruthawa miaka mingi atejuke uwe kiugo kia mwiso gĩakwĩrira na gĩkoro womberie gwakondo gĩakũtiga ciana cia kuna thĩna ndakwĩri nemwĩrĩtio kĩndio mũgoki Wilson Kirago ni ndakuona ororia matumaru wate mũirĩtu no ndakwĩraga menyerera mbembe ndũgĩkũiguaga kinya kwanyu wĩigire nĩ kũyagoya tendo ndĩna mũria matatũ mbei ya mathino ritĩ njĩra ciothe no rĩu tũte kwenda nongawa yakaigana na makorwo na ciai kũringwo nĩ tha nyingĩ ndariri kana ciana rĩtiage na maetia marĩ makua karĩa gatakora ndiraga cokia na edio tiashira wakwage yenda wega mũritũ ĩndũ tigayo anamora
Ojeraga Zeterere Orekia sukuru Niendiretekia Maitha makwa Kadino Nyoikio ajetera neurai Niendiretekia Maitha makwa Kadino Nyoikio ajetera neurai Mwethioike Yoike No ane mundio menyeto Mwethioike Yoike No ane mundio menyeto Namani say mota undio wainde ngakira Getemi Monato Namani say moti undio wainde ngakira Getemi Monato Namani say moti undio wainde Yoike No ande undio meneto wadiena Yoike No ane mundio menyeto wadiye dabe Medu Yoiki Oyere Chandonde nayo ni wangu Niye nombete Dake ikare Nejoe Wake yore mwenye noga Ndombete Lake ikare Nejoe Wake yore mwenye noga Yoike No ane munio menyeto Yoike No ane munio menyeto Kanake Ideka sana munesponesha Blessed Suleimana. Thank you. Moge koi kingorode Niye kamane Kanane idanoa Ngogora Yekatini mandi saimo Kamane Kanane idanoa Ngogora Yekatini mandi saimo Yoike No ane munio menyeto Yoike No ane mundio meneto wadietabe Mase kama ni wajiko Kipindi cha lala salama Tunamalizia Oka Simoni Iwakine Ekomogoda Yore akyo jekirumaga Egetomi Choki menyana Simoni Wanyina ndo ekinyavia Getami Tokimenyana Ila Simoni Wanyina ndo ekinyavia Yoike No ane munio menyeto Yoike No ane munio menyeto Iwa Moikia madhambi Ecclesias Kajeka Evantika Twatika Moyane Hokanaka Hoka Esa kamanda wakioi Aubaga waburu Kamanda ni noma si noma Kamanda ni fire si fire Twende kazi Iwa
Asante sana. Evantika trantika gaite kamuno kama wa maspika. Motureti kwa hivi wadoho. Ona madavu. Salimika mama. Igwa. Yoni wa. Chona waikando kaima kirinde Soma ondo sogete agakala nawe Onoshora koikia menane chari yangu Nukanetigere kumwirane twariki Nukanetigere kumwira wari wakwa Nukanetigere kumwirane twedaine Nukana moive mwirene wanyendete Nukanetigere kuwane twakisa ne wakine na twaba matake kanga itasa konale na twale kiravi kemwe ninare kiriveti na kabira sinia tiende tomenye mona rotito nyo abwe dukanetige kumwera wale wakwa dukanetige kumwera ne twetaine dukana moide murene wanyendete dukanetige kuane twakisa secondary kabira kena vera chini ya mona ne kuja basi aepu ashokire kona na ndere bawatika akeke baro kuja bakara bati dukane tigere komwera wale wakwa dukane tigere komwera ne kwenda ige dukana moide kwera ne wanyende dukane tigere Kawajeni aruru magata e oni de wa daisy aina gavegata shege wa wiria utagia vegata e oni de wa daisy aina gavegata shege wa wiria we utagia vegata e kamande wa kyo aina gavegata waida kawajeni aruru magata oni de wa daisy aina gavegata e shege wa wiria
Onde de wa deise aina vega sege valiria uchagia vega takui akereguo wakarende anyorokete otayo Kamadewa kioi ainaga vega ewa ida kawajeni aruru magata onde dewa deise ainaga vega eshege wawiria utagia vega ona wakarende atukuhete ona wakarende atukuhete ona wakarende atukuhete taku ona waka wewe Shokera dina igua, shokera agua wakarende. Dina igua. Auto dina igua. Kamadewa kioi ainaga vega ewa ida kawajeni aruru magata one dewa deise ainaga vega eshege waliria utagia vega ona wakarende anorete otakui wewe uya norete ena steki takui wewe Mark George nakekete ona wakarende atukuhete Mark George arasi maira takui Ni fire. Maki George twende tena. Iwa shama. Hapo sasa. Tukerekereria. Kunya morilo. Sababu. Iwa. Bye. Kamada ni noma si noma. Wakio ni fire si fire. Ni fire. Good job. Yeni. Hena team nene muno online kenete muno. Matogoretio ni wagare mili Farizem Murage. Mudo etago Hana Karaja asante sana. Evantika Atarantika, thank you so much. Namase Kamoni Wajiko asanta Jen Wajiko wa Sun City. Jamaica the Shakahola survivor, thank you. Namwetago Mwagi Benson Arauga Kamade ainaga wega. Ta Jesu. Ati unaimba kama Yesu. Thank you so much. Muthikiriria tu kipindi cha Lala Salama. Aini eretu akurehera, aini mago Kenya. No mbere ya Kamada wake yathiete. Asante sana by the way. Ni watu inira wega muno. Na tone kumira urauma irare. Kamada wireta nyimbo cigana? Milioni. Ni ucio ciothe? No oi. Na nyimbo cigana ungitua gutara kana album 30 times 10 300 minus 1 299 of course. Na ukaina kaida kaigana atia? No oi. Miaka 20. Ni karita we relevant muno thini wa industry. Pio. Ni kigetumite? Raketuga niko ngangana. Niko pambana. Itayo. Tagui. Hena generation iriho ireyumiria thuna citu rege no cie ciugo igire ithatu niguo maikare industry ni kahinda karaya na maine wega otawe reke njuge aige ao ninde marerete Samido Jose Gatutura kuruga wa Wajiko othe magerete mako-ini mako wow nikio mahana uguo so ni ndingageria tarada mundu rada kuina ni oketu ito kuina otayo ndagioke wina rwimbo rweru ndina rwimbo rweru rureto airbag
Ureto airbag. Tatu uthire ifungo kimwe. Oi, thaisi. Ona kodoko ina na gita. Ndio haria ndakuhutirie. Twaigirira ndio haria ndakuhutirio. Kiruta airbag we. Diera maundu mau. Gifungo kimwe kia mbere first stanza 2 gifungo kimwe tu tuinuke. Thank you so much kamanda wake hii. Twashokia gatho na nitwe twagwita ringi ni uguka. Pio. Unasalimia mafans? Mashabiki makwenda magaithia. Mothe kwaje makabiti. Rwene kwa gwitu. Wena itanya na kou? Gwitu ne kabiti. Ane wakuire ngoro. Kura inyanya we. Gethi kainya. Anyway, ndimendete. Shabiki makwa. Mafans makwa mothe. Ni koragwo social media? Guothe guti andu itari. Wetagwo atia kou? O kamanda wa Kioi. Ni no ni theta aritira kibandi. Kamanda Kioi. Tago Mark Kamande Kioi. Mark Kamande Kioi. Ko weherie Mark Kamanda wa Kioi. Wo the Instagram everywhere. Ginya Instagram. Sio there. Baba. Ni na YouTube. No way. TikTok. Sio there. Facebook. Sio there. Wina dash weekend. Rucio ne ngaina. Twina timu na buru. Ado hetagwo Marina ne haria ithura 45. Rucio ringo ngakora kimahutia. Yes. Ni mothe riu ni ati ahu. Rucio ne biu. Vas. Na nyo karekia ru rwa babo. Ne kuria. Era tondu. Airbag. Usino kinya airbag ye koima. Thank you. Sandi sana etagwo Mark kamanda wa Kioi atugemeria mugithi na njira njega. Ngorino na Kenya tugemeirie na njira njega. Thank you so much. Over to you DJ Mac George Msapere. Nino ko cokeria gatho timu iria tuma nayo muthenya utuko umuthi mwena wa graphics tuma na Nelson. Asante sana Nelson na mundu